He left Emmanuel's. Nĩ rungu rwa mathaa merĩ ndagĩka 4 na sekondi 11 iria mũteng'eri Marius Kipserem ahũthĩrire kuhotana marathon ya Rotterdam ya mwaka ũyũ, arĩa nĩ ndagĩka 1 thĩ wa ihinda rĩrĩa Kenneth Kipkemoi ahũthĩrire kuhotana ihenya rĩrĩ mwaka mũthiru. Can't get anything right, but Kipserem got it right. He's out on his feet, isn't he? Kipserem akiumwo thutha nĩ Khan Asbilen wa bũrũri wa Turkey, nake Emmanuel Sana akĩrĩkia arĩ wa gatatũ rungu rwa mathaa merĩ ndagĩka 5 na sekondi 43, gũkũ mũrunawe Vincent Rono agĩtiriha arĩ wa gatano na Josephat Boyd akĩrĩkia arĩ wa gatandatũ. And Kipserem. Mwena wa nyarari mahenya-inĩ maya ũhotani ũthire bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũhĩtũkĩra Shete Bekele akĩhũthĩra mũigana wa mathaa merĩ ndagĩka 22 na sekondi 55, ndagĩka 1 thĩ wa ihinda rĩrĩa Vislin Jepkesho ahũthĩrire kuhotana mwaka mũthiru, nake Mũkenya Stella Barsosio akĩrĩkia arĩ wa kerĩ akĩhũthĩra mathaa merĩ ndagĩka 23 na sekondi 34. Ethiopia up top. Great effort for her. Look at that smile. It's a mile wide. Namo mahenya-inĩ ma Vienna City Marathon a Kenya Vincent Kipchumba na Nancy Kiprop maiyũkia ngoga cia thahabu makĩhũthĩra mathaa merĩ ndagĩka 3 na sekondi 56 na mathaa merĩ ndagĩka 22 na sekondi 12 na mũtaratara ũcio. Na mũthia ihenya-inĩ rĩa Berlin Half Marathon, William Wanjiku na Ronzas Kilimo maiyũkia ũhotani wa namba 1 na 2, gũkũ nyarari kuma mũciĩ wa Nyahururu Veronica Nyaruai akĩrĩkia arĩ wa kerĩ thutha wa Mũnetherlands Hassan Sifan akĩhũthĩra ithaa 1 ndagĩka 8 na sekondi 51. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru. Flowers as well, and Abdi Negei.